La akiuga hi agakira thimo akigona ni nyitanite na bururi ungi bado uri athie Dodoma ni ndi wa Naikuru na kundu gugwitwa Arusha la uri wa Arusha koguo lali ri gweciria ni mahoya wa mbika na marokinyanira thank you muno wakiri kuma rĩrĩgana nĩ maingĩ mũno mahanĩkĩte nĩ maingĩ mũno na twĩrĩga twakorwo tũgĩthathaũra horo wĩgiĩ Maina ithurano nini ciarĩ kũrĩa mwena wa Maraba kũrĩa Magarini ona kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo na gwacigo nini mũno makĩria ona itendaga kũrĩ kĩũria mweshimi kana mũno na mweshimi by the way very soon uko mweshimi wa kũrĩa Mathioya na tũtoya kũrĩa Senate twathia hau kũrĩa na keki na njĩra nĩ gũthiĩ kũrĩa Naikuru eke 1 2 3 wakiri heici ciothe na mũno makĩria tabia mwena wa mbere hecigo nini nĩ ũracindire na nĩ ũrahotirwo he mĩaho yothe reke njuge atĩrĩrĩ na nĩ wega twambie na kuga atĩ he mũthuri wa mwĩrĩte ciugo cia goro mũno Kisija na Maina ũgwĩtwo Jackson Kipragat Arap Mandago akĩmwĩra siasa uciweke mutigeige ngoro ucige mahuri hindi ria wahaya tundu kwela karuhayo kariho ciumanie nako andu bakiaga kuigo gwiceru le hindi andu maretikia tuge atiriri wale lwega twitikia atiriri uria urahotire kuri oguo mbere na kuri oguo Maraba kurigala IBC tundu IBC nwe tukihoteke twihokeire atangathe matangatho ni mundu gwitwo muthende na kuri oguo of course David Dakwa na tuge tigaru igoti ringi kihota kugarura uhotani wao acio nio marahirwo certificate ona wakiri gwenda kumuriko horege Maina mwahu wa thirikari na mwahu wa mung'ethaniro muno makiria ri tondu o mwena mwena ni rakorwo muno ukihura githuri ukinona nakorwo kihotana kure mwena wa mbere na tuoni a marginal difference ya takura magana mana he na ora thirikari ni rari kure na njira nene muno makiria komia munini wa president mawaziri na tona head of status aigi bare kure mwena wa mbere mung'ethaniro mundu wetu wakiri ni uragerire ona thengia wa maundu mari kure mwena wa mbere reke tueterere for kithurano takirwo kia mbere tu nio turariria andu a gicigo kia Mount Kenya kurari na expectation nyingi muno na nene muno ati mwena wa mung'ethaniro ni ungira hotire no ngirora nginya opinion poll iria ciothe cirarutagwo nginya iria twetaga exit poll iria irutagwo ya mwisho ironanagia ati mundu wa mung'ethaniro uretagwo Kalis arari ahotela njira nene muno na kirari kimako kinene muno hari mung'ethaniro na aria magifuata mung'ethaniro kuola ati mung'ethaniro ni urahotire kuhotwo na kiramakia andu ti ati ona mung'ethaniro kuhotwo kiramakia andu la kirolekali ati ola thengia wa mung'ethaniro kuga ati thirikari lera kungirie wala la iroleka hita irongereire kure emwe difference iri irariho gatagatika mundu wa mung'ethaniro na wa thirikari irari nini muno vis-a-vis expectation iria ciariho tondu expectation iria ciariho ciari atiriri mundu wa mung'ethaniro ni agatiga mundu wa thirikari na kura nyingi muno uri ono koro thirikari ni mangiugire maiye kurigana uria mung'ethaniro marauga ri thirikari matiahotire kuiya the difference ikiari nene muno na kiria turonire ni ati the difference was very dismal ati ko ona hihi mundu wa mung'ethaniro kurigana na mung'ethaniro marauga ati ni ahotete ingirari raithi muno hi thirikari gukorwo ni makuongerera kana ni magukiya tukura tunini vis-a-vis kuria kugikona differences nene taru ni kwa example githurano kia mwaka wa 2022 kiari la ngurari nene muno ati kola mundu gwitwo Daniel Arap Moi by then ari president ni agiendire kuya kura dangiahotire 2005 referendum na 2010 yari na difference nene muno ati mundu agiendire kuya dangiahotire na githurano kia presidential result whenever the difference is below 500,000 mundu ni akoragwo akihe uria marang'ethanira nake no ahote kuya kura to no wega tugi atirire wici wa kura ni ukoragwo wiho ni ta kuga ati unjire ati firifiri ti nduru it obvious firifiri ikoragwo iri ndo ikoragwo iri nduru na riu no mwaka umenye ati no mwaka uhote ina very big margin narrow margin ni cihotithagia mundu uria wina hinya miena yeri kana ni mung'ethaniro kana ni aria me thirikari ni kuhota kuiya kura whenever the margin is very narrow
na rĩu gĩkorwo margin ĩrĩ nene mũno ndũngĩhota hihi kũiya kura nĩ kũrehe na rĩu kĩrĩa tũronire nĩ atĩ gĩthurano gĩa kũrĩa ũguo mbere na kũrĩa ũguo maraba nĩ tuga na gĩthũngũ they were close to call kind of different irarĩ so narrow atĩ mwena ũrĩa ũkĩrahotire kũiya kura orokorwo kura 500 kana 1000 ũcio nĩguo ũkĩrahotire gũkorwo kĩoya ũhotani koguo the expectation kũringana na ũrĩa hihi andũ ma expectaga atĩ mũndũ ũyũ wa DP ni akuhota in a very big margin nginya kuhotithia na kiria aya thirikari matigahote gukorwo ni magwika undu ungi ni rathire against expectation ya andu aingĩ na andu aingĩ muno akirima tondu andu aingĩ akirima nio magikoretwo makiuga me mwena wa mung'ethaniro na nikio igwa kiuga last statement ya kuga andu matigekire siasa ngoro-ini mekire mahuri-ini na thirikari by large ndirarĩ kũringana na expectation ya andũ aingĩ hindira ĩrĩgagĩrĩrwo gũkorwo nĩ kũhota icigĩrĩ itĩ cia mbere na itĩ cia kũrĩa ũguo maraba koguo harĩ thirikari one onokorwo marahotire nĩ ĩrĩa twĩtaga a narrow win nĩ marahotire na mũno mũno kĩndũ kĩrĩa marahotire nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo perception tondũ rĩu thaa ici okorwo nĩ President William Ruto na mbũtũ yake rĩu marauga atĩ bado matirĩ mehera kũrĩa ũguo kĩrĩma na muno muno ũrĩa ndaugaga ũhoro wa east utha ici nĩ kuona mũndũ ũretwo president akĩgeria mũno gwĩtemera na gũkorwo agĩtwara project na gũkorwo agĩcoka kũrĩa gũkĩrĩma kĩa east mũno tondũ tugaga harĩ siasa wherever you get an expectation you milk the cow kinya ũkamaga ng'ombe kinya ithire iria rĩothe nginya yume thakame rĩu harĩ William Ruto thaa ici ng'ombe ĩno ona ina iria rĩrĩ rĩa kũrĩa ũguo mbere atĩ ena kanya kau akũmĩkama yothe na nĩ ũkuona rĩu akĩingĩra kũrĩa ũguo east so in terms of the government nĩo mararĩ the biggest winner tondũ one they have won on what we call perception one nĩ mahota gĩtĩ tondũ ũma nĩ atĩ ona tũngĩkara tuge haha tĩkaris nĩ arahotire ũrĩa wĩna certificate na ũrĩa kwĩhĩtithio na ngahiu ateng'erire igoti nĩ ahote kũgera igoti itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia ndakehĩtithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa UDA and by large kĩama kĩa UDA nĩ kĩrahotire na nĩyo nĩ tũgũthiĩ tũkĩrora tuurie atĩrĩrĩ njugaga demography ya bũrũri wa Kenya ya gũikia kura ĩkoragwo ĩgayanĩtio na kĩndũ gĩgwĩtwo makabira na kĩndũ gĩgwĩtwo regions na rĩu thĩ wa demography ya voting nĩ tũrĩ two types of voters the rural voters and the urban voters nĩ tũkũrongoria na tũrore pattern ya gũikia kura ya andũ magwĩtwo the rural voters tũtigakorwo hihi andũ aya matũraga gũkũ ng'enda-inĩ gũkũ TikTok gũkũ Nairobi being the urban voters muonere wao wa maũndũ na ũrĩa maviewaga national politics na ũrĩa mahũraga siasa na ũrĩa mahotaga nginya gwethwo marĩ aikia a kura nĩ tofauti mũno na kũrĩ ũguo rural voters tondũ mũndũ wa rural voters one he's facing kĩndũ kĩretwo poverty that's the first thing koguo nginya gũthiĩ kũhũthĩra mbeca lake kũrĩ no ũhote kũmũiga mwena waku tondũ ũngĩrota gĩcigo kĩa mbere north truth be told nĩ gĩcigo gĩkoretwo na ũkĩa mũno gĩthutha mũno for the longest nĩ ũronire nginya gũgĩtuĩka ona some of the polling station cia ndoro koguo andũ acio kũgeria kũmatwarĩra maendeleo rĩu kũragĩtuĩka kũrahũthĩririo mirioni 500 rĩ acio nĩ andũ kũhota kũmarehe mwena wa kuraithi wakĩreke tuge atĩrĩ na nĩ wega tũhe maya mataro harĩ mũndũ wothe ũrenda kũrũgama wewe Maina kũrĩa ũguo Kangĩma wewe Kisija kũrĩa ũguo Naikuru all politics is local siasa cia mathioya ticio siasa cia Roysambu koguo nĩ wega mũndũ agĩthiĩ kũrũgama siasa kwa gĩcagi ageka kĩndũ gĩtagwo a scientific research ame siasa ciao cindiraga atĩ cia kũu cia gĩcagi tarĩu siasa cia kũrĩa ũguo mbere north nĩ cirĩ kĩndũ gĩtagwo mĩhĩrĩga na mĩhĩrĩga ihanaga ta ĩnyuaga muma ona ũmarehere one time ũmere we nĩwe kingpin ũrehe amuri mũhĩrĩga ona wanyu ũngĩrwo nĩ mamu wanyu mũhĩrĩga ũthiaga ona wĩ Nairobi ũbuataga ũrĩa mũhĩrĩga ũthiaga to nginya nĩ ũkwĩrwo atĩ nĩ mamu wanyu rĩu na mũhĩrĩga itugagwo na ona guka wa guka ngomi ciaugirio nginya ũkaigua nĩ ũretigĩra nginya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrumi koguo he ũrĩa mĩhĩrĩga ĩthia secondary he ũrĩa o siasa cia handũ cithiaga he ward fulani yugaga nĩ tũmũthuraga mũno
hewo ndiugaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩrutaga atongoria tondũ nĩ ithuĩ arĩa aingĩ koguo nĩ wenda mũndũ karora atĩrĩrĩ now that all politics is local na Mandela nĩ augire ũguo ũgĩthiĩ kũrũgama handũ ũgathiĩ ũkarora kĩndũ gĩgwĩtwo siasa ciaku ũrathiĩ kũrũgama cihana atĩa na ndũgathiĩ gũciringanisha kana gũcireherera national politics nĩkĩo igua he mũndũ kũrĩ ũguo capture Chelward arathire arahotana nĩ mũndũ kĩũmbe tondũ siasa ciaku he ũrĩa ciratwara wa kerĩ no magatũmenya atĩrĩ challenge ĩngĩ yoka mũno nĩ mũndũ ta Mũturi-rĩ na kĩama gĩake kĩa DP tũkora gĩtuĩka kĩama kĩa DCP kũrĩ mũndũ wa DCP kana kĩama kĩa DCP na ici no kwĩrĩrwo hili angĩahotire na kĩama kĩa DCP gĩ popular mũndũ ta Mũturi-rĩ na kĩama gĩake was he the right person gũtũma kũrĩa tondũ ũkĩmenya ona Mũturi-rĩ in the year 2012 ona nĩahotetwo gĩtĩ kũu andũ nĩ mamũregete nĩguo acoke oke aheo gĩtĩ gĩa speaker nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. So could that be another factor? Ya kerĩ harĩ mũng'ethanĩro-rĩ mũng'ethanĩro nĩ ũrokire gĩthurano gĩkĩ mũno Rigathĩ wa Gachagua na timu yake macereirwo tondũ mokire makĩrurumia mũiki ya mũico mũndũ ta Rũkũnarĩ angĩ Rũkũ arakoragwo Monday na Tuesday no arakoragwo wabici kuma Wednesday nginya Sunday ekũrĩ ũguo mbere na mbeca na kindo ciothe Rigathĩ oka kuga atĩrĩrĩ na overconfidence na twenda twarie ũhoro wa mũng'ethanĩro confidence nĩ njega na tũkwenda twarie mũng'ethanĩro na gũtuĩka overconfidence arokire wiki ĩmwe tũkuga athio kũhinga kĩndũ gĩgwĩtwo mũkawa kũhinga mũkawa na nduka na gũkĩoneka hia kĩorũra kũu na ndariganĩrwo kwĩ andũ makoretwo me ground rĩu-rĩ he mũrũĩrĩ warĩ vice president wa president wa kũrĩa gwa America wetagwo Joe Biden etagwo Kamala Harris na nowe warĩ mũrirũkia wa federal na kĩama kĩa Democrat 2024 nĩ arandĩkire ibuku rĩtagwo thikũ 107 harĩ thikũ ici 107 arauga atĩrĩrĩ ici nĩcio atigĩirwo a campaign against mũndũ ũgwĩtwo Trump mũndũ watuĩka president mũndũ watuĩkire ahũrĩte thirikari ya Biden mĩaka 4 na haha Biden-rĩ nĩ aremwo nĩ gĩtĩ oka atigĩra ũyũ thikũ less than 3 months ethe gĩtĩ na nĩ araria challenges cia gũka thikũ icio 107 koguo Raya-rĩ opposition a Kalonzo a Eugene Wamalwa a Rigiji tondũ wa overconfidence yao ona no mandĩke ibuku mauge thikũ 7 tondũ magĩũkire wiki ya mũico no ũtarĩ hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Rigiji maingĩrire koguo no twĩyũrie atĩrĩrĩ ona no ĩkorwo ĩrarĩ challenge na ĩkorwo ĩrĩ challenge nene mayũria atĩrĩrĩ thaa icio na nĩ matirĩ mamenya nginya no ũkang'ethanĩra na Ruto na mwena ũyũ wa kĩrĩa mareta BBG-rĩ acio matirĩ na in doubt nĩ maramenya nĩ Ruto na maũndũ mothe areka no kwĩharĩria nĩonire Friday agĩthiĩ kũraunch Rironi Mau Summit ona ndahau wakiri-rĩ kũrĩa mwena wa mbere tuonire president ekũrĩa barabara wakorwo ũkĩgweta oke mũthenya ũmwe thutha wa kwanĩrĩrwo kwa hotani kũrĩa mwena wa Maraba na icigo ingĩ iria irakena andũ a broad based na akionekana overconfidence akiuga hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema kĩũrĩa gĩa wakiri president nĩ abatie gũkorwo nake akĩgamba atĩ kana line nĩ clear horo wĩgemaine mwaka wa 2027 horo wĩgemaine kana hihi kura ici ciaikirio-rĩ no ethime nacio na kĩũrĩa gĩa kerĩ ndarĩ thĩinĩ wa ballot hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ithurano ici nini kũrĩa mwena wa Maraba na kũrĩa kũngĩ no ethime nakĩo nĩagĩrĩirwo gwĩthima nakĩo nake ndagĩrĩirwo gũikara ĩrĩa tuga pretty comfortable ndagĩrĩirwo gũikara akenete tondũ onake aronania okorwo ta kũrĩa ũguo Western-rĩ na nĩyo arategemera ĩrĩ Western Alliance-rĩ onayo kũrĩa ũguo kura nĩ 50-50 koguo onake aronania ona agĩtegemeaga Western kana agĩtegemeaga Mount Kenya East angĩkorwo nĩyo arategemea nĩ kũmanisha atĩ ona kuo ndanahotana ũrĩa agĩrĩirwo kũhota na kĩrĩa president ici ahota nĩ candidate acio erĩ of course nĩ wagweta ciugo cia bata ndararĩ thĩinĩ wa ballot na nĩ ararĩ thĩinĩ wa ballot not physically but literally tondũ nĩwe ũrarĩ a main motivating force tondũ akĩrĩ na candidate ũguo nĩguo tuga kũringana na gĩsiasa
na no magatumenye atiriri what he has won ni candidate acio area yuditwo ni maguthie thirikari-ini kana kuri uguo bunge kindu kiki ahota momentarily ni kindu gigwitwo perception na ni ku depend na ria akurana na perception iyo na ria akurana na momentum iyo muno guku gucoka guku east riu none nginya agiuka gucokeria andu mbere ngatho athondeke kindu gigwitwo interdenomination kuri uguo mbere niguo agerie kurana na perception iyo na kurana na momentum iyo no ahota but in terms ya kuga ati no ikarethi auge no ahote gite comfortable tondu ni ahota ite ici na ni ahota perception iyo ndari nayo tondu onayo ni kuonania yonania atiriri kuri uguo mbere na kuri uguo western ri icio ni ciatuika battleground they can swing either way ile gukoo na 15,000 vote 20,000 vote ni kumanisha it can swing either way uguo lake ri president agereirwo guikara thi comfortable amenye riu giti giake ni gigacoka ona muike naguo ona keru ni agirwo o mundu wothe wi mwena wa mung'ethano wi mwena wa thirikari kana wa broad based government o mundu maikare thi na atarani ao na scientist ao tugithurano ni science maikare na scientist ao mahote go crack numbers na mahote gwika a very good analysis kana uthathauri wa keni wa ithurano ici mamenye haria mari haria marorete na niki kibagika kike mahotithia mahote gukorwo mena in future makihota ku improve na baici niguo negerekecia mwaro wa kirire ithomo rimwe tu president arathomia kuma kure kirima-ini ri kirima kiria kiamunyitite baru na njira nene muno makirima kwa 2022 kule mwena wa mbere ni iracuria mbica njega uria kirima kihana nirararirie mbica njega ati kirima uria kiamunyitite igana kwa igana riu ritiriho thaici rila kindu gigwitwo 50 na hari president gwiciria ndarakiri mumaku muno compare na mung'ethaniro tondu already kirima ni kirambitie kumweherera koguo lake kuonania kirima ki 50 ri no kuhihari arona no arageria no mbere wakiri no ithime dia ya kirima giothe well mbere of course ndingithima mbere ndingithima dia ya kirima giothe tondu kirima kina east na west na umane ati mbere ni go shape kana president no ahuthire ku shape mwena wa east na no ahuthire kindu gigwitwo momentum yo na definitely ni ati mbere ndigikonio irathima kirima kigiothe na wakiri o turio haha mwena wa kundu gugwitwo mbere githurano giki ni kiraroragwo na njira nene muno terari gatagati ka mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua the former deputy president na mundu ugwitwo Professor Kindiki kuhotana gwa Kindiki kuramuiga ha thiini wa thirikari na thiini wa gicigo kia Mount Kenya na kuhotwo kwa Rigathi wa Gachagua kana kuhotwo kwa mundu ugwitwo mung'ethaniro kuratiga ha mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua kuona ati ona no acokete na gukukuga ati oka gwika campaign well Rigathi wa Gachagua ni uria tugaga ati rimwe ngari no ikorwo ihenya-ini coke kore kindu twitaga speed bumps ni guthimwo na ihenya rikiri oho tondu rakionire Olasade ni aragiukire kuri gugwitwo kuhuranira uhotani wake wa Kariobangi North koguo ni tugia atiriri nima mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ari ona momentum but the momentum ni atuika slowed down na hiko ciothe kwina speed bump mundu ni mwene athia ona ni ageragia gukiongerera speed igiko mukire ihenya-ini na one of kuguria arageria kuongerera speed ni gukiuga ati ni ona diari ithurano-ini ici ona kiama giakwa gitiari ho ni ndathiete o guteithiriria koguo ni arageria gwikaria tugana githuku go save face kana gutheria uthio no magatumenye atiriri hari Rigathi wa Gachagua na mundu ugwitwo Kindiki no the opposition hari ibuku riu gukwiraga ria thiku igana rimwe na mugwanja ria Kamala Harris iria tigirwo campaign hari concession speech yake augiria atiriri whereas I concede to the election I don't concede to the fight iyo nio ikihe mataro iri kindu gwitwo mung'ethaniro itikirai hihi onoko ni mugwitikira ni mwahotwo ithurano ici itikirai mutina hotwo bara
bara ya guthi gwika maundu maria murekaga kuga ni mukuliberate bururi uyu economically bara ya guthi kuga ni murang'ang'ana na thirikari itararuta wira na tha ici ruo na bara yo mumikire strong hari gwetha nginya agenda. Let one time be a slogan but mukola kindu gigwitwo agenda ya kile murenda tondu oko ni ta William Ruto umenye bara ino araraunchire ya Mau Summit Lironi Mau Summit uwa kumihuthira tari agenda ya andu a Western acio andu acio nio makoragwo na mathina andu matuine makuireire bara iyo makoragwo mararaga bara iyo magithie makoragwo mekirwo mbeca citwaragwo gicigo kio batire mona highway koguo iyo nio president akihingura bara iyo apart from it's a development, it's a political development to ni akamihuthira muno na kindu gigwitwo siasa nake hari mundu gwitwo Kindiki it's the high time akimenye atiriri arari handu horu muno ni haria wiguaga guthaka na ciringi hakuhi na irima na ni amuteithia ciringi ndinagwo irima-ini ni arikia muthako wega amenye atiriri gituiki giake ri ko ni arahotirwo ri kingirari at stake tondu akindu gigwitwo mwena uyu ki wa ODM akindu gigwitwo BBG broad based government na ru tha ici to ni arahotire ri tha ici ni akwenda ru amenye uria gukala strategy njega na strategist ake uria agwitemera east na aone uria stamp authority tarwe kingpin wa kindu gigwitwo east niguo hindi gugoka haria metha-ini negotiation yoka ni 2027 ya kunegotiate giki kia deputy president kana running mate by then ni akakona kindu akaigirira metha-ini gia kuonania atiriri inyu murarehe kura cigana na ni ndirarehe kura 1.3 cia kuri uguo east ko ci 1.3 na yoka ni kindu gwitagwo MVR mass voter registration aka mobilize cikinyo na kura milioni 2 augeri ici nicio ndenda kwaigirira na gikola ndakakikorwo akihotithio kuheo running mate ri ena kura icio milioni 2 kana 1.3 no ahote ku negotiate 30% ya thirikari CS area tatu kana ona hiya ahote ku negotiate kindu gigwitwo PCS no wakiri eherio eta munini wa president ndokona kai istekera well leka depend nayo mwena uyu ki wa mung'ethaniro magathaka kadi cio atia tondu agikorwo mung'ethaniro tuge himahe Kalonzo na maremwo ku position Kalonzo tari munene wa kirima na macoke mahe mundu ungi wa Western na kuri uguo Ruto akorwo na Ruto na mundu wa Western na Kindiki ni akamuhe PCS andu a East ni makarora ni ha utongoria ukuhiriirie muno to niguo mundu aroraga o mundu othe aroraga atiriri tugetha ici Kisija ni erira andu a Western giti gia PCS nake Maina ni amerira giti gia security makurongorire ni kiriku magukorwo makuhiriirie utongoria muno na wagiri kuona ati atongoria aria atatu president arakoretwo hokeire mathie magethe iti othe ni marakorirwo makideriva kuma mundu gwitwo Kindiki guthie kwi mundu gwitwo Musalia na nginyagia mundu gwitwo Gladys Wanga toni aragwetwo muno riria kiama kia ODM kiroka mbica-ini yakuga kiria mangienda ni giturwa kia deputy president ithabu riri ritirathi na mbere kurituhira president gwakinya ni uhoro wigimaine na gucagura running mate wa 2027 no agweta debate njega muno na ni a very good intellectual debate at president thegia wa kurana perception na momentum na ndo yarahotire president ni areigirire gathina kangi na gathina kau ni atiriri thaici ena kia tureta the dilemma ni ona ngatheti ya ira tikanera kiria Taifa Leo ni irandikite kauga ru president thaici ahana kwagaga tondu onake eigaina dilemma na dilemma yo ni atiriri no agucagura right nano mwakomenye yoka ni gucagura negotiation cia uria uka lirukia federa nake mathabu macio discussion ni karogoreria muno kindu gigwitwo mathabu urarehe ki na which one is a viable candidate kiria giatubire Uhuru na Ruto marugame hamwe ni kiria Ruto arehaga metha-ini in terms of the courage in vote
Okay. Kĩrĩa gĩatũmire Rigathi Ruto etĩkĩre Rigathi, apart from Rigathi nĩ akĩũka kũhũthĩka kũruta mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta kĩrĩma-inĩ, arehagwo akĩgeria kũrũgamĩrĩra tarĩ ũmwe wa andũ a kĩrĩma tondũ wa kura iria ciarehagwo thĩinĩ. Ruto arehagĩrwo nĩ andũ a kĩrĩma, koguo nĩ makuga atĩ onokorwo Ruto ndairema-inĩ, kĩrĩa gĩga determine mũno no kareha angĩkorwo nĩ akawe one mwena wa broad based government wa mwena wa ODM mena kura nyingĩ na convince makũmũrehera kura cia Raila cia kũrĩa ũguo Nyanza, cia Patri Nairobi, cia kũrĩa ũguo Western na kũrĩa ũguo Coast, tondũ no marakĩhotire gĩtĩ gĩa kũrĩa gwĩtwo Magarini marĩ ODM. Ũcio nĩwe mũndũ gwĩtwo President William Ruto akoya tondũ siasa na gũikia wa kura nĩ kĩndũ twĩtaga mathabu maya ũkĩmahũra wakiri. Kĩũria gĩũkĩrĩ haha tondũ ũhoro wa mbeca nĩ ũragwetwo mũno makĩria going forward 2027. Nĩ kuga akorwo ndũrĩ na uthi we kĩ mũhuko, mathabu maku megũkorwo me maharaganu. Na wakiri wongerere tũkĩrĩkia harĩa ũhoro wĩgiĩ Maina, ũhotani wa DCP Nairobi, Narok na kũrĩa mwena wa Kakamega ũratigire haithabu rĩa Rigathi wa Gachagua. Reke nyambĩrĩrie na mathabu njuge atĩrĩrĩ, an impression has been created na nĩ gwa set of precedence atĩ gĩthurano gĩa 2027 gĩgakorwo mũno kĩkĩario nĩ kĩndũ kĩretwo mbia. Na ta gĩtetu gĩa presidency ona mũndũ wothe ũgakorwo akĩrũgama gĩtĩ rĩu iturwa ciothe nĩ gwacenjia rĩu. Na kĩrĩa mũno gĩkaria tugaga mbeca harĩ siasa nĩ ta iria rĩa mami harĩ mwana, iria rĩa mwana harĩ mamu wao, the protein kana kĩrĩa irehaga. Na tugaga siasa nĩ maũndũ matatũ: resources, strategy na numbers. Resources tha ici nĩ cikendeka. Tũngĩthiĩ na Mukuhi ũrĩa ũrakirwo tũti confirmed atĩ kwahũthĩrwo mbeca mirioni 100, na maya mathabu tũreka ti mathabu factual, nĩ marĩa twĩtaga hypothetical mathematics to siasa na analyze. We are allowed to be hypothetical. Angĩkorwo kũrahũthĩrwo mirioni 500 ũngĩci divide by 15,000 kũmanisha o kura hii ĩrarĩ 3,000 kũringana tũraria na mwena wa thirikari ũrĩa makĩhũthĩrire. Nĩguo koguo harĩ icigo ciothe cia mbunge 60 ũrabatara hakuhĩ birioni 31 ũhote gũkorwo nĩ wakorwo wĩ William Ruto. Na William Ruto ona akĩkoya mũndũ 2027 we ndakarongoreria resources, we akarongoria numbers tondũ already resources Ruto tha ici ena mbeca. Koguo ndakarehe atĩ mũndũ ũroka kũrehe mbeca nĩ numbers. Koguo nĩ kũmanisha mũndũ wothe angĩkorwo thirikari na mwena broad based nĩ makaigĩrĩra ũrĩa marigĩrĩire kũrĩa ũguo mbere, ikabidi mũndũ ũrĩa mũgakorwo mũkĩng'ethanĩra nake okorwo nĩ ta kũrĩ ũguo kangĩma Maina ona ũgerie kũigĩrĩra o take. So it will be a competition of money. An impression has been created, a precedence has been created. Atĩ gĩthurano kĩa 2027 gĩgakorwo kĩrĩ define na maũndũ merĩ: money and violence. Na violence nĩ tuonire mũndũ wĩtwo President William Ruto na Kipchumba Murkomen nĩ maramĩkũmithirie ira. Na nĩ wega tũmĩkũmithie ti kaũndũ kega. Na nĩ ĩronekete tarĩ kaũndũ gagakorwo gagĩ-play key mũno kũrĩ ũguo mwaka wa 2027. Harĩ kĩama kĩa DCP rĩ, no tuge kĩama kĩa DCP nĩ kĩrageririe mũno tondũ wa mbere nĩ ũgũkĩmenya nĩ kĩama gĩtarĩ ona gĩatuĩka launched. Na nĩ kĩama kĩerũ na mĩeri 7 kana 6. Koguo harĩ DCP one it's a very big win. No moneke hita marahotire itĩni ni cia MCA. Na nĩ kĩama kĩega na no nĩ kĩrahotire nginya kũrĩa gĩcukagĩrwo gĩtangĩkorwo na support ta kũrĩa ũguo Kisa East, kũrĩa ũguo Western, kũrĩa ũguo Narok Town. Na nĩ kĩronania nĩ kĩama kĩngĩthio na momentum ĩyo na ũrĩa ũragĩtongoria Rigathi wa Gachagua ndagakue ngoro, nĩ kĩama kĩngĩthiĩ hanene. Na no kĩama kĩrageririe gũthondekera mũtongoria wakĩo rĩtwa perception. Tondũ mũtongoria wao agĩkoretwo erĩtwo atĩ we mũndũ wa mũrima wakoma
wokira ukiria ukingorota no mlima ndukoragwo you are very tribal and you are not nationalist na riu kiama kiu uguo kia buhotanira kinya kuri uguo kisa na kuri uguo western ri nikiageria kumuhe perception iyo kana iyo uthio wa kuonania atiriri ni mutongoria national to nginya ni arahota guthi kuhota kuri uguo Narok na ni ahota nginya muno moso kinya kuhota kuri uguo no kigweta uguo wakiri uruga ati ni mutongoria national. Gatheti ya Taifa leo irekirira rugano rwa mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua kuga ati ni arekaranga na maguta kana ni arekaranga na rurimi rwake akiuga ati mena wiguano na kiama kia Wiper guku muci munene wa Nairobi matigirwo gite kia governor gia senator na kia women rep na akauga ati gukorwo ati andu aria twaragia ruthiomi ruru ni ithuĩ twina numbers thĩinĩ wa muci munene wa Nairobi gutire hindi tungia gĩturũinĩ kia governor. Hihi ni kuga haria augaga uhoro wa share noho haha hacenjia kĩmĩario hihi kana ĩkũmũtiga ha eta mũtongoria kwa ndagĩka ĩmwe wakire tũkĩtiria reke tuge atiriri nima he mĩario ĩragwetire na mĩario nĩ onekete terehete ngũĩ to harĩa Kenya kana ki ona nginya aria mararutithania wĩra nao andũ magwĩtwo ta Kalonzo ũrĩa Kalonzo nĩ arokire kũregana na mĩario ĩyo na gwĩciria kĩrĩa kĩra necessity mũndũ gwĩtwo Rigathi arie mĩario nĩ atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũrageririe kĩndũ gĩgwĩtwo political party zoning na gwĩciria nĩ mona harĩa ya matwara na mũno kũrĩ ũguo mbere tondũ mbere nĩ wakĩũranio ma DCP yatigire mũndũ gwĩtwo DP kũrĩ ũguo Marava DCP nayo nĩ yatigire mũndũ gwĩtwo DAP koguo nĩ ũronania nĩ omũka tũgũcoka tũũrie atĩ political zone ĩno marekĩte rĩ kana nĩ ĩrahotire kũruta wĩra kana ona mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua aratũma kĩndũ gĩgwĩtwo coded message right harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũng'ethanĩro in terms of kĩndũ gĩgwĩtwo political party zoning harĩ coalition yoka nĩ mwaka wa 2027 no mwaka amenye atĩrĩrĩ nake nĩ akwenda agĩkinya akinye kahora to nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya 2007 he mũteti ũgwĩtwo Kĩraitũ Mũrũngĩ na kuhindi aragia andũ makauga Kibaki no kura arate koguo nake no akorwo ari very cautious onoko nĩenda gũtũma coded message harĩ mũng'ethanĩro kũmonia atĩ rĩu reke mũndũ ambete mere hake tondũ twona twamũtigira rĩ mũrathi mũkabango koguo nake o mũndũ reke akageria gwĩthara nĩ hake tondũ rĩu akĩaria mĩario ĩyo arahana ta aikia mũndũ ta Babu Owino nja na Babu Owino nĩ ũkũririkana koretwo na mwena wa Kalonzo mũno ona nĩ angĩraugire atĩ kĩama kĩa DCP rĩ no kĩende gĩkĩhote gĩtĩ kĩa Nairobi na icio ingĩ na ndakanyitithanie rũrĩrĩ to nĩ kũmanisha any other mũndũ ũngĩkorwo wĩ potential na mũndũ ta Babu Owino kana arĩa angĩ gwĩtwo ta Sifuna mangĩũka thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na metha itĩ nĩ kũmanisha ũrageria kũmaikia nja wa kĩama na angĩkorwo mararĩ mathiĩ Wiper na no wanyitithania na mũndũ wa Wiper kuga na mũndũ wa Wiper nĩ etĩkĩra rĩ nĩ kũmanisha matigũthiĩ na no mathiĩ mete kĩndũ gĩgwĩtwo an alternative political parties koguo no mwaka amenye the cost ya maũndũ maya gĩsiasa he maũndũ ũngĩka ona ũgĩtũmaga message magũ cost gĩsiasa mũno akinye sese gwa seshe he nĩ ngatho thengiũ mũno nake mũikari wa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a kanda cia mũndũ ũgwĩtwo Wakiri Warungu nĩo megũtũma